kurora ono rio munyirite na kuria uroretie iromo wanyita leu umenye muthenya ucio ni wahitana tondu ndonamunia maitho mega mundu no mendaga akinya mucii agakenerwo tondu mundu uyu agira akinya mucii kuri agerete angigutariria no mucokerie ngatho ni kuinuka tondu na kou atigite andu no moro orekaga kiasi giake ukimurumia good nake murekere gake nake akurumie nyama cigana na mutwarire aciari mugai aro mugai ndakira muno gushikana kai kenge kore kamegwete kuma haha uguo maitu newe mwene andu aya othe maitu newe mwene andu aya othe me haha introduction riu atuike introduction kwi family yake nuclear family gogo gushiria acio ngirimo animo kids Thank you. Thank you. Hi. What's your name? Ashoge magoka. Inyuothe kai haha cousins cia Amos akina Ema Mwesh ata kabia pande yo asante sana Kabwe asante sana good oneko nyaga ugio no ele muthuri na kwenda gwika introduction ya na ihenya mwena wa Amos gugu ni goda Geti kuma mothe mundu gwetwo Andia ukigoka gwakwa urare no gucokirie na mbori ya kuhuha mwaki ni undu ucio kindirie kwa muthuri no mburugire wega rĩu waigua kĩrĩra kĩu nĩ gũkena ndĩrakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũka kũrengerwo kĩande ngacokeria mũthuri wakwa ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kurikiriria maundu na ni ngumwenda makiria ya uria ndiramwendete tondu nake ni aronania wendo wake kuri nie kiundu kiu ti kiega ni ingiuria airetu na anake aitu matuike akurumirira unduire witu matigane na uhoro wa thungu muthenya wa muthi ngukite kuguraria kana kurenga kiande tondu ni ndacitie koguo muthi nguka kumagaria mburi
iria ndacitie guku Githunguri nikio muthenya ucio wa muthe nikio ngukaga kurenga kiande na nguraririe mwendo wakwa tondu ona Bibilia ni iratwira aciari a Githunguri aria manete muiretu Bibilia iratwira majetie indo nyingi na nima nicio ndehire na ndehire indo nyingi ingenda kuria ruriri rwitu ni mbica njega twamonia tondu muona ona inyui kwina ciana citu turenda kubundithia tondu nima ni muona anake aitu magietha anake magatua atumia ao koguo ni mbica njega turenda kumuonereria ruriri rwitu rwa Gikuyu tutikwenda mitugo iyo tukwenda mundurume akagea na mutumia nigetha ruriri rwitu ruthereme na ni ngutirite muthuri uyu witagwo Karanja wa Ndungu na ni agithiite makinya mega na muthi da make sure ni ekira wira ritana ritu ni kuri ndu itu ya Gikuyu mumbirie muthii na mbere kuonia andu uria kwagirire na kufuata mitugo na nitwage na kionereria kiega koguo andu othe haria Gikuyu gitu kiaruma nyumba itu yaruma twamucokeria ngatho na andu othe magukite ni undu wa gutumiriria Kita malu matwale ruo utatiga wirupe umbe kanyama Jesus mwena wa umulenya wa magina Karanja witu no ni kurora ona uri munyirite na kuria uroretie iromo wanyita leu umenye muthenya ucio ni wahitana tondu ndunamunia maitho mega mundurume ndagakinya mucii agakenerwo tondu mundu uyu agigakinya mucii kuria agerete angigutariria no mucokerie ngatho ni kuinuka tondu na kou atigite andu no moro orekaga kiasi giake ukimurumia good nake murekere gake nake akurumie nyama cigana na mutwarire aciari mugai aro mugai andakira muno gushikana kai Githunguri tamegwete kuma haha uguo maitu niwe mwene andu aya othe me haha introduction riu atuike introduction kwi family yake nuclear family gogo gushiria acio giro ano kids Thank you. Thank you. Ashoge magoka. Inyuothe kai haha cousins cia Amos akina Emma Mwesh ata ya family wewe. Asante sana Kabwe. Asante sana. Good. Oneko nyaga ugio. No ile muthuri. Na kwenda gweka introduction ya na ihenya mwena wa Amos. Gogo ne goda.
Geti kuma mothe mundu gwetwo Andia ukigoka gwakwa urare no ngucokirie na mbori ya kuhuha mwaki ni undu ucio kindirie kwa muthuri no mburugire wega Rĩu nĩ waigua kĩrĩra kĩu